Sawa. 64,000. Haya, hii ingine ni ya Monyo mixed Days. Juu ako na alama huyu Mokorino apeleka 8,000. Ngojeni, ngojeni nitawaambia vile mtapata. Nikasema wasiende na nĩkĩ turie thirikari ĩtĩkĩre mũswada ũyũ tũrehete mbunge wa kuga kũgĩe na one man one shilling one vote ũhĩtũke. Kwaga ũguo thĩinĩ wa Juja constituency na constituency iria ingĩ ciĩna population nene tũheo mbeca maita merĩ ma andũ arĩa matarĩ aingĩ ũguo na njĩra nguhĩ twĩrwo tũtuĩke super constituency tũtigage gũtindaga tũkĩrwo tũragaĩrwo mbeca na constituency kũngĩ gũtirĩ na andũ aingĩ ta gũkũ gwitũ gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Na kũringana na twaheo no twakena no tũtinaiganĩra gĩtũmi ũrĩa tũthuranaga Mount Kenya especially Juja tũrĩ aingĩ mũno koguo tũtigayagĩrwo mbeca citũ kũringana na ũrĩa tũigana. Koguo niĩ ndĩra support mũno one man one vote one shilling nĩgetha nacio ciana citũ igatigaga gũikara mĩciĩ igathomaga ta ciana iria ingĩ. Ithuĩ ta Mount Kenya nĩ ithuĩ tũrutaga igoti rĩrĩa inene mũno makĩria tondũ tũrĩ aingĩ. Gĩtũmi ũingĩ wa andũ ona noguo mekũrĩa mĩtu mĩingĩ na mĩtu ĩyo nĩ mĩtinie igoti, akorwo no mĩtoka noguo mena mĩingĩ na nĩ ĩrarĩhĩra fuel levy. Koguo Mount Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩ hold stake nene mũno thĩinĩ wa ũkũria wa bũrũri wa Kenya. In fact, if Mount Kenya ĩngĩeheria guoko kwayo bũrũri-inĩ, bũrũri no ũkorapsire.